DJ Kajimu yake introduce mutumia wako. Oh yes. Nigetha tomone kuria kiiko kia ruturo wira nikirutaga wira. Joyce we. Hana DJ Gocha okohareria rwimbo uikare thi. Inyu itheninya inyu muri atano. Tuone no gucida. Ini tamero DJ Gocha. Tuthie ni ndonaga. Zunguka. Pita. Wewe tomata kuibia. Twende. Wewe ngoja ikara kiti. Kalia kiti. Ngoja naona karo kulia rike karo umako. Ikarira gite. Kiuni kia gaoni. Haya. Ureke ndemoria atiriri. Fitari na Tomari no ikarete thi. Fita na Toma no ikarete thi. Lakini mutuithanie cira una kihoto. Lakini mu ikara the karo. Kijana nikuuliza unaitwa nani? Jo. Unaitwa Jo? Maina. Huyu na huyu ni bibi na bwana. Huyu na huyu ni bibi na bwana. Wewe na nani ni bibi na bwana? Tia unakia kitu hivi kare na kuroga. Yetegeke kwa igere tere kedimu nagererie. Haya pita mkenya. Viti ni tatu tuko waine. DJ go chaini chemo ready tinde. Afu ufunguka na maringo. Zunguka na maringo. Ani yago. Wewe Toma wewe tia kuira zunguka kiti. Zunguka kiti. Karawi. Hey, who ni gentleman? Tumwambie namna gani? Songa. Tumwambie namna gani? Songa. Hiyo kali mwana ito hale uone hiro soda hiyo kale. Haya, ukirana hiyo tuna tukimalizia mchezo. Mko watatu viti ni mbili. Twende DJ Gocha. Twende. Leka sisi tuone hano hapo. Twende. Wewe Toma, wacha kuibia. Wazile kwa yeye Toma. Wewe Toma, wazile kwa wewe. DJ Gocha kidogo. Leka demo leo Toma aleka. Toma tokea demo ndio leka. DJ tekira rebo. Hekira rebo demo. Ina getere. Toma ni radio wega. Kama kina hadi wa radio ndio leka ino. Akakina hata ina getere. Akatoka. Sasa kuna kiti kwenye kunayo songa kusonga tu DJ Karo. Ona kwa Karo. Vita ina bodo wako wewe hana. Mabukote Gocha. Karo thie kwe muthuri waku. Karo kirege. Kibia. Wewe, tuamu. Haya leo nayo kirai. Sasa this is your time now Toma. This is your time. Leka mkwaje waka. Karo na udreda. DJ yako wende tore boro reko. Unapenda ngoma gani? Wanaangalia wazazi kwanza. Maana asiali. Unapenda ngoma gani? Atigodha. Haya DJ, any song unajua Toma, unajua hana any song wajibambe, upeleke pipi yako, your kiddos. Afu uende kama mkalisha chini. Romantic way, any romantic way. Cheza na yeye audio. Yani harusi furahi. Maana sio rahisi kumpata. Ni vingi kukubali. Dance na mtu wako vizuri. Madam Wewe Toma tikiza shika yeye vizuri. Wewe wengine sitaki mara mimi nataka Kaumba kakikuchoma kuja hapa kaiba kakiendelea. Anadi to time cheza. Shine. Wewe. Penzi cha roho yangu. Ni romantic Toma. Leo namtambulisha kwenu. Kama wewe. Ni romantic wewe. Ambao mlikatata. Oi bwana ni jabaka yo anaje bondo ene ne body 15. Oi jabaye. Haya. Wapi makofi? Ndio ndio. Tupige makofi tafadhali wanapoenda kuketi chini. Thank you so much. Now we don't have a very big program. Nataka kuita Thank you DJ.
Thank you. Ona rĩu nĩkĩo gĩtũmaga erĩ makorwo magĩaka gũkĩra ũmwe. Nĩgetha ũrĩa ũrarigwo akonia ũrĩa ũngĩ. Thank you so much. Na rĩu rengarenga ona ũguo tũnyihanyihe. Na tondũ nĩtũkĩharĩrĩirie rwĩga rwega na nĩtũharĩrĩirie kĩndũ tũngĩkĩrũma. Tũrĩ tũrarĩkia kiro tũthiĩ tũrarĩkia kĩriki nĩũthirĩte na nĩkĩndũ matarĩ marainũka. Na rĩu tondũ we nĩwe ũharĩrĩirie rwĩga rũrũ wenda woe mai nĩgetha wakiharĩrĩirie ũkĩmenya ũrĩa gũthiaga naho thutha-inĩ. Nĩtũkĩmenya ũrĩa gũikaraga. Tigara vita nĩ aragũtaha. Yote yawezekana. Tigara vita. Wenda woe mũikĩro cokerie Ngai witũ ngatho kana ũtũteithie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũthiĩ. Hallelujah. Now let's pray for the cake. Heavenly Father, we come before you this evening. Tunakushukuru God kwa sababu ya wao wote watupidia na wako ni successful more than you are. Nyingi wanafanya baba agenia ya wote wako wito kama baba kila kitu mmoja. Ani amani yana matalia na sukari, mali na mali. Hello. Baba yetu ya kwa ya Mungu Kristo. Amen. Thank you so much. Tondu ni ahoya haria ndathikĩrĩria tondũ nĩthikagĩrĩria wega mahoya atĩ hagũthũkĩrwo ũrĩa agacukani ũkamũthũkĩra ndũkae kũigua guoya ũmũthĩ ũrĩa ũgũthũkĩrwo na hatigũkorwo hena thĩna. Thank you, it is your time now. Nĩgetha mũrũmanie no wambagĩrĩra no warĩ na ihenya mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũyũ nĩagĩkũrũmie kĩambĩrĩre kwa ihenya rĩrĩa watuĩka warĩ narĩo we ihenya rĩrĩa warĩ na rĩingĩ na tondũ ihenya rĩrĩa tuĩka atĩ nĩkũnyitwo wanyitagwo nĩgetha ũhorere. Thank you. Ũramũria atĩ nĩ aje iko sawa ũkwendete gaka heri guoko gũkũ nginya kũmũkũma nĩ aramũkũma mũthenya nĩ waku. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩtondũ nĩamũrũmia wega. Na kaũndũ merana tĩjĩra nĩ ũnyendete nĩgetha ngũrũmie guo ndĩraigua haha ĩtakĩherithanio. No tĩĩri kĩrĩa ũticunjĩ maigua nĩtakĩherithanio. Thank you. Nawe wakĩonanirio wetĩkĩrwo rĩu nĩwakĩona ine mwanya gũtũ ine mĩaki ĩrĩa wĩnayo tamba nĩreke ngui. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Tukiona ihenya kũrĩ aciari aitũ na tũkwamba kũrũmania aya nao mape marume mũira mũgĩgũcĩte ũyũ athũcage aya marũmanagia nĩ ti hega oya itakwenda wapi ũrũme utaneka ate basi kebe rubio wa keki rubio wa keki ako medita keki yote abelikio rubio wa keki Carolina, thank you so much. Asante Papa. Asante Jehova. Maũndũ nĩ mega nĩ wa Ngai. Irathimo cianyu mũrone ndabo. Ũguo nĩguo mũrĩa mũkagĩra irathimo. Thank you so much. Sita gĩtindĩke ũhoro mwena ũyũ. Rĩu nĩwe aratwĩra ũrĩa gũgũikara thutha-inĩ. Amenye gũtiraura thio hau. Tũtigũkwenda haha tũkwĩrĩirie. Rĩu we nĩwe ngoja tuko pande gani sasa? Toma raugeterwo ndani
Dani. Utero. Ate Dani. Tiga na ke alo no go te hago so. Ala ko ra mo ina ba na ko ta me ka. Ko ti ko da horo so. Aha. Aiya. Kai manata ka he ko hi ka hi muto. No to we te ke dia ma. We te ke dia ka. Tu ti ke dia. We te ro ro no mo ro. Aha. To mpaka hiyo. Nikesha. Ane leo ni hedo. Kama ndako hono. Leo sita. Aya. Sita ndio nawe. Tukoyole ile, tukoyole. Maiko matiaba ama. Ndio tukoyole na hinya. Ndio sio. Ndio na ile na korona na ile. Tunaendelea. Leo tunahokeile. DJ Tafika. Anakuwa haina kwa ya man. Bado. Aha. Nato vita wega. Toa chuma kwanza. Ani ogwa leo hao ni wapi? Leo ni ogwa. Ana nego thime horo ni ora umenya. No akwera jite ogwa. Ni okumenya horo yo. Thank you so much. Bas. Etrena kwa bigotara. Fito to igire. One. Audio